Ni mohoro makirire mbetwa kunyita ugeni thiini wa mohoro maya gatagati-ini karia ningi Francis Gachure ukoro hamwe na kirire bio muthi makirire horo wigi ndereti ya mutaratara wa githomo wa CBC itago Muriuki Muchoki tuli hamwe wa ngari wa macharia ari mumemerekia witu na rudhiomi rwa tauri na njira ya shiko twajiriri na ripoti iri yagomeire atwarithia andege guku bururi-ini. Minister wa ukui Kipchumba Murkomen orete atwarithia andege aria magomete na guthararia ukui wa ndege guku bururi-ini macokereria wira na kugina mĩario gatagati kao thirikari na nginya mumandiki kuona omona mugomo uria mathiete ni warugamitio ni watho wa igoti. Urugamiriri wa kambuni ugite mutwarithia wa ndege oro wothe utegucoka wira ni gutacokerio makinya ma kiwatho. Riri nao atwarithia cio maugite matire maretwo metha-ini ya mĩario ona gutuika aruti wira ruhonge-ini rwa ukui wa ndege ni maninite mugomo wao. Harun Njoroge wa Maina na tuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Githagathago kiria kiraire kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta thutha wa athii aria marabangite thabari ciao na Kenya. Thiku ya keri kirumaniririo ya mugomo wa atwarithia a ndege na gutiri gaceneni ka uiguano karoneka. Minister wa ukui Kipchumba Murkomen kuhetukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro augite thirikari ndekunira maitho ndugamano iria ikoretwo ikigumira kambuni ya ukui wa ndege ya KQ, ndugamano cia aruti wira na arugamiriri na riu no nginya kihonia gia gutura kioneke. Akiuga a Kenya na thirikari ni manogete gutura mahonokagia kambuni iyo ya ndege na mabilioni ma mbeca kumana na hathara ya ndugamano ta ino, kuona ihinda ria miaka 3 kimurutio thirikari ihuthirite ciringi bilioni 60 kunyitirira kambuni iyo na thirikari ya President William Ruto ira ciringi bilioni 10. Murkomen gukiri uguo kuona mugomo uria mari naguo ni warugamitio ni igoti na atongoria kiama kiao metikire kugia na mĩario na thirikari hamwe na urugamiriri wa kambuni ya KQ. Akiuga mugomo ucio waga guthira thirikari ikuhuthira njira o ciothe gucokereria mihango ya ukui wa ndege. Ona murugamiriri munene wa kambuni iyo ya ndege Alan Kilavuka augite atwarithia a ndege aria mategucoka wira ni megutacokerio ikinya. We are still open to talks, meaningful talks, but the most important thing is that these talks need to be held under the condition that they return to work, because as we have said before, this is an illegal strike. It is an unlawful strike because the courts have declared it unlawful. Kilavuka augite utuku wa gukia kiumia ni matumeire atwarithia acio a ndege riendekithia ria uria manginina ndugamano iyo na macokererie wira no gutire kuragia umithio. The rostered pilots, the pilots who are rostered to operate flights today, none of them showed up for their flights, and as a result of which we have started the disciplinary process like we said yesterday. No atwarithia a ndege maugite gutharara kwa ukui wa ndege na gutharara kwa wonjoria wa bururi gucungiriirio ni urugamiriri moru wa kambuni iyo ya ndege, makiuga urugamiriri ucio wetikira kwaraniria nao ni megucoka wira. Maya magithie na mbere aruti angi a wira ruhonge-ini rwa ukui wa ndege thutha wa kwaraniria na arugamiriri a ruhonge ruu ni marugamitie mugomo uria maretitie. The timing for our action was inappropriate in a sense that it was being construed as cow joining Kalpa in their strike. Na marauga mafata maria atwarithia a ndege marenda ni ma mwiyendo. We are not ready for a repeat of the 2016-2017 scenario where a CEO is forced out, then we get someone who is so rogue, someone who does not understand what he's supposed to do. Kenya Aviation Workers Union would like to state this, that we have as much stake in who becomes the CEO of Kenya Airways as Kalpa has.
mamwe ma maundu maria atwarithia acio a ndege marenda ni arugamiriri a kambuni iyo ya ukui wa ndege hamwe nao murugamiriri munene Alan Kilavuka matige wira, makiuga utongoria wao nduri na kiguni kuri kambuni iyo ya KQ. Hwaīinī ha iNooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Mai. Kambuni ya ukui wa ndege ya Kenya Airways nĩ thiĩte na mbere na kwandĩkithia hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra mũgomo wa atwarithia a ndege ũrĩa ũcũngĩrĩirie thabarĩ makĩria 56 gũkanjwo. Kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, makiri ma athii nao mathiĩte na mbere na gũtangĩka thutha wa thabarĩ ciao cia ndege gũkanjwo, gũkũ magĩeterera gwetherwo kĩhonia na njĩra ya gwĩkĩrwo ndege-inĩ ingĩ, wakorwo ti ũguo macokerio mbeca iria marĩhĩte ta tigiti. Githagathago kiria kiraire kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta thutha wa athii aria marabangite thabari ciao na Kenya Airways gwikora thabari ciao igikanjwo kumana na mugomo wa atwarithia a ndege, no kio githiete na mbere muthenya wa kiumia mugomo uyu kiingira thiko ya keri. Yesterday our flight got canceled, so we had to stay here for the day. We come here today and we were told to come here. We've been here since 6 o'clock this morning. I think because of yesterday, what they should have done is anticipated today and said this is what we need to make things work more smoothly. Oria mathaa matirukite noguo muigana wa athii uthiete na mbere kuongerereka. Kambuni ya Kenya Airways ikiuga athii 12,000 nio meyongereire ithabu-ini ria aria thabari ciao ihutitio kumana na ndege iria ikanjitwo muthenya wa kiumia. From midnight yesterday, we've so far had 56 cancellations, flight cancellations. We have disrupted about 12,000 passengers, and about 500 of those have been accommodated across Nairobi in various hotels. Hema-ina ici iria Kenya Airways yambite aruti a wira mari na mihango kiondorita ya kugeria gutungatira athii makimahe maundu matatu ma gucagura gatagati ga gucokerio mbeca, gwitikira gwetherwo ite ndege-ini ingi, na wakorwo ti uguo meterere nginyagia githagathago kia mugomo uyu githire. Fortunately, we were able to crew 3 flights from Nairobi, 1 to Addis Ababa, another one to Entebbe, and 1 to Mombasa. Hamwe na athii ona ndege cia mirigo nacio nĩ ihutĩtio, na mũno iria ikuaga mboga na matunda. Kilavuka akiuga gũtirĩ mirigo matwarĩte nja kana makarehe bũrũri-inĩ kuma mũgomo ũyũ wambĩrĩria. On average, we carry about 150 tons of fresh produce. We also have not been able to bring into the country some pharmaceuticals from various countries, and on average that is about 20 tons per day. Ni mugomo utwarite Kenya Airways na bũrũri wothe hathara nene. Kilavuka akiuga ati milioni 300 iria marathigĩrĩirie no gĩcunjĩ kĩmwe kia hathara ĩno. We would be bleeding about 300 million, but that's only revenue. If you add the amount of money that we are losing because of accommodating people, connecting people to other airlines, and so on and so forth, not to mention the reputational damage that is causing this airline, it is quite significant. No na kuri uguo Kenya Airways no ithiĩte na mbere kuhoya urekeri kuma kuri athii na aria angĩ mahũthagĩra motungata mao, makiuga ati ni marageria o uria mangĩhota gwetha kĩhonia kĩa naihenya gĩa thĩna ũyũ. Ngĩribotera iNooro TV retondekwa ni Wangui wa Mwangi. Maabitha a borithi nĩ manjĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana rũrenda rwa ekinaĩ rũrĩa rũkoretwo rũkĩgera andũ ngero na njĩra ya kũmatheca na tũhiũ, rũkamaiya na thutha-inĩ rũgethara na nduthi. Gũkinya rĩu andũ 3 nĩo moragĩtwo na njĩra ĩno gũkũ Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie, na rũhonge rwa borithi rwĩranĩire atĩ wĩkinaĩ ũyũ nĩ ũkinya mũthia. Rwa Nyambura nĩ aratarĩria. 7 days ago this time. Ruo rwa kũrwo nĩ mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 24 nĩ ruo rũkirĩte mũciĩ-inĩ kwa Lucy Gĩthua. Andũ a bamĩrĩ na arata mokĩte gũcakaya nake thutha wa mwana wake gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ marĩ na nduthi mwena wa Ridgeways arĩa mamũthecangire na kahiũ na magĩthara na indo iria arĩ nacio. Nĩ andũ marageria kũmũtunya thimũ na kompyuta yake, arega nayo kana ageria kuonania ta ararũa nao, athecwo kahiũ ngoro na ndanakinya thibitarĩ. Rĩu nĩguo twakĩrirwo atĩ harĩ mũtumia wa muonire hau na akĩona vikiviki no ndanyitire namba cia vikiviki ĩyo. My niece's husband is the one that broke the news to me.
And then he told me that Keegan has had an issue, very softly, and he was walking and he was attacked and taken to AR. Rugano rwa muturire wa Keegan rutineirio gatagati tondu ararorete kuhumbo thumbi ya githomo university-ini ya Strathmore muthia-ini wa mwaka uyu na ruracora mbica ya ucamba uria ekinaya ya menaguo magitharikira aikari a mucii munene wa Nairobi na matura maria marigiceirie rimwe nginya muthenya barigici. Rio riu ri makiheo thimu ya mwanake uyu na makimihura mamihura ucio mwe mukora ni oire akiuria thirikari ni ithui ogwika atia amurire mutadu mugugika atia riu uhoro cio ndwakithire na mbere kuma hau no uria tungiuga ati uria tu hinya wa thirikari urire mangienda kunyita undu na hinya marumiriri gutiri undu matanginyita koguo mangirumirira taru namba ya thimu yo haria iri tondu ni ikiri namba cihota kurumirira nacio ri gucia no manyite andu acio. Anybody there knows has any clues, anything, please go to the police station, CID, say some people somewhere who do this kind of things and try and get. So we are feeling that at the end of the day, it's a religious thing. It's everybody. So anybody who has any tip, please come forward. If you're not going to help Keegans, you're going to help another person. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ andũ angĩ erĩ moragĩtwo na njĩra ta ĩno nĩ ekinaya arĩa maracoka gwĩthara na nduthi. Tarĩki 27 mweri mũhĩtũku Arnold Misati ahũrirwo rithathi barabara-inĩ ya Waiyaki nĩ andũ macokire gwĩthara na nduthi na mũthenya ũmwe thutha ũcio mũndũ ũngĩ akĩhũrĩrwo rithathi mwena wa Donholm nĩ ekinaĩ na magĩthara na njĩra o ta ĩno. Wanakuja na pikipiki, hata mwenye anatembea wanakuja na pikipiki chwa, wanakupokonya chenye uko nacho na wanaenda. Sasa hiyo ndio sasa wamepata mtindo wa pikipiki. Sasa waizi wanatembea na mapikipiki. Na tunashindwa hizi mapikipiki ni mapikipiki yenye najulikana kwa serikali ama ni mapikipiki hii ya ukora. Sababu hii uchungu, sisi wa mama ndio tunasikia uchungu sana. Sisi wa mama ndio tunaumwa. Mtoto wetu kijana amepotea, amelala. Tunamzika Friday. Tunamzika Friday, bili ni kubwa, hakuna pesa yenye serikali ataleta hapa ati anatusaidia. Uici uria wĩingĩhĩte gũkũ Nairobi nĩ wa andũ kũguthwo indo ciao na angĩ gũtunywo kĩrĩa menakĩo kĩa hinya nĩ andũ maracoka gwĩthara na nduthi, ũndũ ũrĩa ũtongoria wa Nairobi ugĩte atĩ nĩ wambĩrĩirie kũũgereka na itanya rĩa kũũhukia. Sio wafanyikazi ama sio wahudumu wa bodaboda wale wa kawaida tunaojua, sio wale tunaolenga, mbali tunalenga wale tunaona ambao ndio wanaweza kuwa nahusika na hizo visa za utovu wa usalama. Na ningependa kutoa onyo kwa wale ambao wanafanya uhalifu na hasa wakitumia pikipiki kwamba hatutakoma, hatutachoka na tutawaendea mahali popote walipo. Komanda wa borithi gũkũ Nairobi ongereire atĩ birigiceni ya gũtigĩrĩra atĩ aikari a mũciĩ mũnene mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao matekũguoyohio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ĩrambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku na ndĩgũtigithio nginya ekinaĩ othe maikio thĩiniĩ. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ciamo ici ciragwo nĩ 40. Coka batũikire gũkinya hau tũkinyĩte. Ona twacokereria tuna riboti ingĩ makĩria. Na tũgĩcokereria aciaria makwa gwĩtĩkĩra atĩ nĩ marahe ciana ciao indo ciĩna magigi nĩ ũndũ wa marũrũ ma ng'aragu. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia.
exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. You got to know when to hold, know when to fold her, know when to walk away. She must have stolen some stars from the sky and give them to you to wear in your eyes. The great Oasis Nanyuki. Mugunda oyo muraogorire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gya kugita nyumba yaku na gikugita njiarwa na njiarwa. Indo citu ni hetukie ni caps na ni cihotaga gwitiria riera. Twina cash and carry offers utangitigithia mweri uyu wa November. Box profile ni ciringi 450, Roman tile ni ciringi 650, stone coated shingles ni ciringi 800 na trusses ni ciringi 270 hari o kilo. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana sherere website ito heritagemabati.co.ke kana tusherere main office Roiro Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fuel capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Lesedi Developers reu tuena Nanyuki na nitukurehaire Nanyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein cia 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit SMS erito Nanyuki kuri 23934 origi SMS erito Nanyuki kuri 23934 broti itanadhira. Twacokereria oro ringi aciari mwena wa Makwa Gatundu ya Rugongo mararikana ni manjirire kuhe ciana ciao indo itari njagiriru niguo ikome itige gwitia irio. Ndeto ino yuboretwo ni aikari aria maruga ati matire kundu mangiruta gia kuria kumana na ng'aragu iria thiete na mbere na kumahatiriria toria wa Boi wa Macharia aratariria. Itura-inĩ rĩa Makwa mwena wa Gatundu ya Rugongo aikari meyumĩrĩtie kuona kana nĩ mekũgunĩka na kĩndũ mangĩrĩa kuma kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa marekinyĩtie mwena ũcio. Thĩna mũnene aikari marauga nĩ gũkorwo atĩ aingĩ meciragia kũrĩ na icigo cia gatagatĩ wa bũrũri ingĩkorwo na ng'aragu ona thengia wa gũkorwo atĩ onao matikoretwo makĩona mbura kwa ihinda iraya. Andũ a Central Kenya au kuna ni ku ng'aragu ĩngĩhĩire guti mundu ũngĩcia Gatundu ĩgwota wandu magĩcia Gatundu kundu kwa andu menagia kwena na gĩa kunyua no nĩma ũguo kundu gũkuma kwĩna ng'aragu nene mũno andu maikaginya thikũ igĩrĩ ciana cia thukuru ginya itarĩte onake tutigwĩciragia ũguo nĩguo tũgũkora twakorwo na andu mena thĩna makĩria koguo na mũbangĩire andu ta 20 kana andu ta 30 ũrakora nĩ andu ta 200 magwetereire nĩgetha o mũndũ ainũke na kamutu gake koguo ni harĩa ngiuga
Nyingĩ cia ciana cia thukuru irerikana nĩ iremereirwo nĩ gũthoma tondũ wa ng'aragu iria ĩtũmĩte ona aciari gwetha njĩra ciũria ciana ciao ingĩkoma itige kũmatindĩka ciheo gĩa kũrĩa. Ona ciana nĩ irakinya kũheo njohi na bangi nĩgetha ikome nĩgetha itige gwĩtia irio. Mena ng'aragu na matirĩ na gĩa kũrĩa na rĩu makona no wega maheo njohi nĩgetha manyue marĩo makome. Na nĩgetha matige kũgĩa na gwĩciria ũhoro wa kũrĩa. Ona andũ atwathurire rĩ matiuka gũtũteithia twakiona atĩrĩrĩ arĩa twathurire ma MC na acio angĩ magavana rĩ tũtiũmũrũ tũrĩ tuona tiga gũkwa bench ndio tũroni ekĩte wendi mwega akarehera andũ kaũndũ kega gegũteithia ona ngoro mũthenya ũmwe mũndũ akona kanyamũ ga kũrĩa. Arĩa akũrũ no marakaya nĩ kũhatĩrĩrĩka makĩria ona gũtuĩka maruga makaya mao marehete njetũkano gatagatĩ kao na ciana ciao iria irona ta aciari ao maramacambithia. Tondũ andũ arĩa agũkũ na maikara Nairobi moka guku marua ni turamacambithia rĩu angĩkorwo nĩ mũndũ tani kwa mhana ũrĩ na nĩ ciana Nairobi rĩ reke tuacumu na matirakĩrũmbũiya nawe ũrandehere kamutu nĩmekuona ũndũ mũndũ mwega. Tũtirĩ kĩbarũa tũrĩthiĩ tũtirĩ kĩndũ tũragĩra mũgũnda ũguo tũrĩ ahũtu na nginya kĩrĩa gĩgĩtũkinyagĩra andũ akũrũ rĩ ona tũtiĩrĩgarĩkana rĩ. Ihoya rĩao nĩ korwo atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu no metĩkĩre kũmakinyĩria ũteithio wa irio rĩrĩ marĩ na mwĩhoko mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩ gũkorwo na ũguni thikũ cigũka. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩcokereria makĩria ma andũ 26 kũhonokio mũtino-inĩ wa ndege ya Tanzania iria-inĩ rĩa Victoria. Top Care Lounge Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Nĩ ũrenda kũhingia kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra buroti mwaka ũtanathira. Ithuĩ Soil Merchants endia megatũ a mĩgũnda nĩ tũramwĩtĩra buroti cia feci njerũ kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu hakuhĩ na bypass nene ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nanyuki. Buroti ici nĩ cia 8 acre na ciĩna ready title deed kũndũ gũthaka mũno na kwĩna maĩ na thitima ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ tũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 12 mweri ũyũ wa 11 nĩgetha tũgagũtwara ukeyonere buroti ici. Thogora naguo tũrengete biũ tũkendia kuma ciringi 89,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0701 038 259 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21595. No cio no urenda nyumba ĩno yakĩtwo right angle triangle tondũ cingĩte cigue heho cigũthiĩ kĩ kona-inĩ na nĩ gũkomanĩra. Airĩtu aya arora nĩ mareyendithĩrĩria kwĩ anake a bamĩrĩ ya Ruthura kwĩhoka gũtirĩ mahĩtia ndĩreka. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. No ithondekire ũtũũro waku wa thutha na wa njiarwa ciaku na kwĩgũrĩra property thĩinĩ wa The Great Oasis Gardens Nanyuki kana thĩinĩ wa mĩgũnda o yothe ya Optiven ũmũthĩ. Pata ploti chap na Optiven na wĩgwatĩre thayũ wa meciria mũikarĩre mũhoreru na gĩkeno kĩa ngoro. Anjia thabarĩ ya kwĩgwatĩra ng'ũndũ na ciringi 149 na tũkũhe 3,000 shillings cashback ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Pata ploti chap na Optiven. Nyina wa mũndũ no ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩtio omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day.
Top Care Lands Kenya kabuni iria itongoretie hari uheani wa title twina mugoda Juja Phase 35 thogora ni 595,000 Joska ona kou no 595,000 Vimone 0708 Top Care ni mushi wa kumwihokeku wa Hwaīinī. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kabuni ĩno ya Maridadi Motors rĩ tukoretwo twĩ nao kuma 2018 nginyanagia na ihinda rĩrĩ rĩu nĩ ndĩrona nĩ mĩaka 5 ĩrathiĩ. Nĩ ũreingĩra andũ arĩa maritaĩte tani handũ ha gũtwara mbeca handũ hangĩ aboci tware kwa Maridadi kũrĩa marĩ kũrĩhaga maciaro maku o mweri na gũtirĩ hĩndĩ maceragĩrwo nĩ andũ ehokeku kuma mwaka ũcio tũkoretwo twĩ nao nginyanagia na mũthenya wa ũmũthĩ. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rũciũ harĩa Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kong'o kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Twacokereria tũgũtware bũrũri tũrigainĩ wa Tanzania. Andũ matanyihĩire 19 nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa ndege ũrĩa ũhanĩkire iria-inĩ rĩa Victoria bũrũri-inĩ ũcio tũrigainĩ wa Tanzania. Ndege ĩyo ĩrĩa kuumaga mwena wa Dar es Salaam yerekeire mũciĩ wa Bukoba ĩgũkuĩte andũ 83 arĩa nĩ hamwe na athii 39 na aruti wĩra 4 a ndege. Harĩ aya 26 nĩ mahonokirio na matwarwo thibitarĩ nene ya Bukoba. Mĩhang'o ya kũhonokia na gũcaria arĩa matigarĩte ndege-inĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere iria-inĩ rĩu rĩa Victoria rĩrĩ thirikari ya Tanzania ĩtanyĩtwo kũrekereria riboti makĩria ciĩgiĩ mũtino ũcio. Tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mũtino ũcio wa bũrũri tũrigainĩ. Hau nĩho tũkwamba tũtirie hanini getha tũgũtige moko-inĩ mega ma Francis Gachuri. Tucemanie rĩngĩ nawe wona cihanda thaa 3 tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Ĩtagwo Muriuki wa Muchoki. Tũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Duncan
Mwangi Kariuki kana General Matejagwo na mutumia wake Betha Wanjiru ni aciari a Muthoni, Njoki, Wambugu, Maina, Njambi, Wangari, Wachira, Waweru na atigaire Murugi, Wangui na Kariuki. Duncan Mwangi ni mwana wa mutigaire Mary Murugi. Acianĩirwo na mutigaire wa Ngui, Nderito, Njambi, Wangeci, Waweru, Wothaya, Wambui na Warugi. Betha Wanjiru ni mwana wa atigaire Stanley Wambugu na Elizabeth Ngema. Aciaranĩirwo na atigaire Wachira, Kihara, Njoki, Wanjohi na Macharia. Ni mama we na tatawe wa Wambugu, Mwangi, Kihara na Karwimbo Mũkũrinũ wa iNooro FM na iNooro TV. Kũracemanio gwake mũciĩ Kũnyotoka Farm thaa 8. Mary karutwo PNN Funeral Home na Ikuru Jumaine mweri 8 wa 11 thaa 2. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kũnyotoka Farm Gorika Nyandarua. Nĩtũramwendete Duncan Mwangi Kariuki kana General Matejagwo na mutumia waku Betha Wanjiru, no Mwathani aramwenda makĩria. Hurũkai thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Cyrus Mwangi Kamau nĩ mũthuri wa Jane Muthoni na Helen Wanjiru. Nĩ mũriũ wa atigaire Samuel Kamau Njoroge na Esther Muthoni. Nĩ ithe wa Esther Muthoni, Virginia Wairimũ, Caroline Muthoni, Anthony Mugwe na David Mũrĩithi. Aciaranĩirwo na Jerry Kanyua, Tifango Kamau, Wanjikũ Mbũrũ, Wangari Waweru, Grace Donlon wa UK, Kabura Kĩnyanjui wa Australia na mũtigaire Njoroge Kamau, Gĩcina Kamau na Nyanjua Kamau. Nĩguka wa Victor Wairia Mũrĩithi, Elsie Wanjiru Mũrĩithi, Noel Kĩnyanjui Mũgwe na Alma Wairimũ Mũgwe. Nĩ maramwe wa Victoria Tifango wa Rũngai, Rucenjenga wa Marũgũ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kikuyu Kĩndibamako. Mũrĩũka Tomash Mochari wa kerĩ mweri 8 wa 11 thaa 3:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Red Hill, Limuru. Cyrus Mwangi Kamau, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Christopher Jomo kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumamothi mweri 29 mweri wa 10. Nĩ mũthuri wa Mwendonire Margaret Wambui, nĩ ithe wa Tony Jomo, Honorable Judy Jomo, Jane Jomo na Edward Mukudi. Iciciarawe wa Jane Jerry, Jackie Jomo, Paul Prado na Julie Mukudi. Nĩguka wa Charles Jomo na Susan, Louis Mugai na Jean, Wambui Jomo, Kalolwanga Jomo, Jerry Jomo, Kariro Jomo, Jomo Magire na Kaitlin, Chantal Prado, Jomo Mukudi na Wambui Mukudi. Shukruazo Etiana, Tobena, Koran na Amani. Kurasamani gwake hakuhĩ na Kanuga High School, Kiambu thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrũ karutwo Kenyatta Referral Hospital Mochari mũthenya wa kerĩ mweri 8 Novemba thaa 2 rũcinĩ. Mithe gakorwo Mary Immaculate Catholic Kanuga thaa 4 rũcinĩ. Mathiko gwake Gĩtuamba. Koma thayũ mwene tĩri Christopher Jomo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Deborah Wambui Njoroge, mũtumia wa Francis Njoroge Muna wa Link Variola Limited. Nĩ nyina wa Melissa Wambui na Lynn Wanjiru. Nĩ mwana wa mũtigĩre Andrew Kĩbirenge na Emma Wanjiru. Aciaranĩirwo na Wanja, Karanja, Kĩhumba, Mũmbi na Mũng'ara. Nĩ mwarĩ Muthoni wa Mr. and Mrs. Samuel Muna na mũtigaire Jane Wambui. Kũracemanio mũthenya gwake mũciĩ South B Golden Gate na All Saints Cathedral Nairobi mũthenya wa kerĩ mweri 8 Novemba thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo mahoya PCA Nairobi West kiumia mweri 3 mweri wa Novemba thaa 8:30 cia mũthenya. Mwĩrũ karutwo Montezuma Funeral Home Bagathi mũthenya wa gatatũ mweri 9 mweri wa Novemba thaa 8:30 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Kagwe Church thaa 3:30 rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kagwe, Kiambu. Koma thayũ Deborah Wambui Njoroge.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Kamau Mũng'aratu nĩ mwana wa Peter Mũng'aratu Kongo-inĩ Kanepe Muko na Stella wa Konya Mũng'aratu nĩ kaguka ka Joseph Kamau Thitĩri na Mĩrĩnyiha Kamau na mũtigairĩ Gerard Kongo-inĩ Ng'ang'a na Elizabeth Wanjikũ Kongo-inĩ aciranĩirwo na Gerard Kongo-inĩ Mũng'aratu, Elizabeth Wanjikũ Mũng'aratu, Ian Ng'ang'a Mũng'aratu, mũtigairĩ Richard Mũngai Mũng'aratu. Corneli Ruta Kikuyu Road, hakuhĩ na Ocean Pub and Restaurant, Mwiruka Ruto Montezuma Mona Lisa Funeral Home Mbagathi Road, mũthenya wa kerĩ mweri 8 mweri wa Novemba thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo St John Catholic Church Riruta thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra Ng'ata Cemetery thaa 8 cia mũthenya. Kũracemanio gwa itheo mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũkome thayũ Joseph Kamau Mũng'aratu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia Wanjikũ wa Gĩcũrũ nĩ mwarĩ wa Tigairĩ Kamau Gakũrwe na Nyokabi Gĩcamba. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Gĩcũrũ Maruga. Mũiruwe wa Mwendonire Susan Mũringi. Nĩ nyina wa Anastasia Wairimu, Jane Nyokabi, Dominic Maruga, Veronica Nyagũthiĩ, Mwendonire Elizabeth Mobi, Patrick Kamau, PK, Priska Gathigia, Christopher Karuba na Esther Wago. Nyina mũnyinyi wa Ann Muthoni, Mary Nyagũthiĩ, Maso Wairimu na Jane Wacuka. Maciranĩirwo na Tigairĩ Gakũrwe Kamau, Wanjikũ James, Isabella Mobi, Stanley Mathenge na Wambui Kamau. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Kĩmamo Restaurant, Mũrang'a na